Aikari a Makindu Kalao kaunti ya Nyandarua nimacakaite kumana na tharikira cia nguo kuuma iria-ini ria Ol-bollosat. Aikari a maugite tharikira ya nguo ici itigaga irio ciao ithukangitio migunda-ini yao undu umwe na kuguraria amwe yao riria maumanirira nacio. Makiaria na nyumba cia mohoro, aikari a maugite igeria riao ria kwaraniria na ruhonge rwa nyamu KWS ritire ria ciara matunda o mothe. Na nĩ tũripotaga na gũtirĩ ũndũ gwĩkagwo. Nao gũkũ andũ nĩ moragĩtwo, property nĩ thũkangie na hatirĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ tuona. Nĩ twĩtaga thigari cia KWS no kĩrĩa mekaga mokaga makamakia nguo icio igacoka o iria-ini magatiga matwandĩkithia maratathi kũu, maratathi mathiaga kũdampwo rĩu kũndũ tũtoĩ. Oho aikari nĩ maugĩte thutha wa hathara ĩrĩa yumanaga na tharikira ĩno, igeria rĩao rĩa kwenda kũrĩhwo nĩ rĩringaga ihiga kuona thirikari ĩkururagia na ũndũ ũyũ gũcoka kũriganĩra. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari nene kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo hathara na ũndũ ũmwe na iria rĩrĩ kũirigĩrwo. Ihoya ritũ mũno makĩria nĩ thirikari either ĩirigĩre nguo icio kana ĩtwehererie itwarwo iria-ini rĩrĩa inene na nĩgetha ciehanĩrĩre na andũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.